Rugano rwa Maumau nĩ rwa ruo na nĩ rwa kĩeha. Mũrũĩrĩri wa wĩyathi ũĩkaine ta Gĩtũ wa Kahengeri athire kũ? Andũ aingĩ makoretwo na ciũria nyingĩ gũkĩra macokio thutha wa magongona maingĩ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, na makĩria ma mathiko ma njamba cia Maumau iria ikoretwo ihurũkĩte ta mũtumia wa Dedan Kĩmathi nĩwe Mũkami wa Kĩmathi na Field Marshal Muthoni wa Kĩrĩma. Gĩtũ ndakoretwo agĩkinyia mathiko-inĩ maya ona kana gũkorwo akĩiguo handũ rĩrĩa njamba cia Maumau igũkorwo ikĩgwetwo. Reke tũririkane thabarĩ ya Gĩtũ wa Kahengeri na Maumau thutha wa Kenya kũheo wĩyathi. Gĩtũ ũrĩa eciragĩria aciarirwo mwaka-inĩ wa 1920 nĩwe wandĩkithirie gĩkundi kĩa Maumau kĩa makĩria ma andũ 5,000 atĩ nĩo matigarĩte a Maumau na rĩtwa Maumau War Veterans Association, na kũrĩa atongoririe kwambĩka cira igoti-inĩ rĩmwe rĩa Ngeretha na makĩhotana cira kũrĩa thirikari ya Nyakeru yetĩkĩrire gwaka mũnara wa kĩririkano nĩguo Monument Freedom Corner kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park na mũigana wa ciringi mirioni 12. Oho Gĩtũ wa Kahengeri agĩtigĩrĩra nĩ marĩhwo ciringi birioni 2 iria ciagayanirwo kũrĩ amemba 5,288 na kũrĩa matongoragio nĩ mawakiri magĩtongorio nĩ Paul Muite. O mũmemba amũkĩrire ciringi 340. Gĩtũ ũrĩa onekire gũkenerera marĩhi maya acokire kuuga gũtirĩ kĩndũ thirikari ya Kenya yanekĩra Maumau ona thutha wa gũkorwo president wa mbere wa bũrũri ũyũ nĩahetũkĩire moko-inĩ ma Nyakeru na akĩohwo onake ndacokire kũmeciria. Agakiuga nĩ kĩeha kĩnene kuona arĩa mamanyamaririe nĩo maramarora wega ona gũkĩra thirikari ĩrĩa marũagĩrĩra. Akauga arĩa mahũthagĩrwo nĩ Nyakeru kũraga na kũnũha Kenya nĩo macokire kwĩguna na wĩyathi na magĩtahĩra indo ciothe. Arĩa marĩ gĩthaka makorire nginya mĩgũnda ĩrĩa metaga yao yoetwo nĩ thirikari na nginya ũmũthĩ ũyũ no rũgano maiguaga na atongoria ũrĩa magĩrĩire nĩ gwĩkĩrwo. Gĩtũ augĩte president wa gatatũ mũtigaire Mwai wa Kĩbakĩ nĩwe wokire akĩhana ta maninĩra ruo hanini thutha wa kweheria mũkana ũrĩa waigĩtwo nĩ thirikari ya Nyakeru wa kuga gĩkundi kĩa Maumau gĩkundi gĩa itoi njũru harĩ bũrũri, na nĩho mwaka-inĩ wa 2003 metĩkĩririo kwĩyandĩkithia ta gĩkundi Kenya. Augaga nginya ũmũthĩ ndarĩ amenya nĩkĩĩ gĩatũmĩte Kenyatta na Moi mage kweheria mĩkana ĩrĩa ĩigĩirwo Maumau nĩ Nyakeru kuma hĩndĩ ya emergency. Gĩtũ wa Kahengeri nĩwe warĩ mũmbunge wa mbere Juja constituency mwaka-inĩ wa 1969 rĩrĩa yatũranirio kuma Gatũndũ ĩrĩa yarũgamĩrĩirwo nĩ Jomo Kenyatta. Gĩtũ wa Kahengeri mahĩtanirie na bamĩrĩ ya Kenyatta mwaka-inĩ wa 1974 rĩrĩa bamĩrĩ ĩyo yendĩkithirie Peter Muigai Kenyatta atuĩke mũmbunge wa Juja, na andũ othe arĩa macaragia gaturwa kau makĩeheria ta ũrĩa Jomo Kenyatta endaga, nake Gĩtũ akĩregana nao na kwĩra andũ matige kuoya. No nĩacokire kũhotwo na njĩra gũtarĩ mũndũ wamenyire ũrĩa gwathire. Muigai aingĩrire na agĩthiĩ na mbere na wĩra, na Gĩtũ wa Kahengeri ndakuire ngoro, na gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 1979 agĩcoka o rĩngĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩ wetĩkagĩra gũcindana na bamĩrĩ ya Kenyatta, na nĩkĩo ekorire o rĩngĩ marĩ erĩ na mũtino mũru Muigai Kenyatta agĩkua thikũ nini mbere ya gĩthurano. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Gĩtũ wa Kahengeri agĩtangathirwo ta mũhotani hatarĩ gũthiĩ irebe-inĩ. Ahũthagĩra slogan ya don't fear mũciogope. Haro ya Gĩtũ wa Kahengeri na bamĩrĩ ya Kenyatta ndĩathirĩire hau, tondũ mwaka-inĩ wa 1983 thutha wa ũrĩa warĩ minister wa maũndũ megiĩ gatiba nĩwe Charles George kwagagio, ithurano nini nĩ ciahanĩkire na nĩho brother ya Mama Ngina Kenyatta nĩwe George Muhu aingĩrire ona njĩra ĩtarĩ ya gũtarĩrio mũno. Mwaka-inĩ wa 1988 Gĩtũ wa Kahengeri agĩcoka oho rĩngĩ na o rĩngĩ Mũhuhu akĩmũhota. Hĩndĩ ĩno kura ciarĩ mware-raini mũtarwo na ũkora warĩ mũnene mũno wa gĩthurano. Haha nĩho Gĩtũ wa Kahengeri atoririo na akĩona atige maũndũ ma siasa na agĩcoka ũrĩmi na biacara nginyagia rĩrĩa Kĩbakĩ aingĩrire gĩtĩ-inĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩonanagia hihi Jomo Kenyatta ndarĩ na ngoro ya kwenda gũteithia andũ aya a Maumau. Gĩtũ anyitirwo mwaka-inĩ wa 1983
53 me hamwe na ithe wake agitwarwo Athi River Detention Camp na agicoka guthamirio Lodwar Prison na Takwa Detention Camp iria ĩ Lamu Mada Island. Rugano ruru rugakionania uria utongoria wa Jomo Kenyatta na uria ugwetanagio ari wa Maumau acokire kuhana ta atiganiria Maumau makweni thina wao. Kiuria kinene ni giki, Kenyatta agire guteithia andu aya niki hindi ya utongoria wake? Riu ni ihinda ria president wa gatano, niki kigiragia andu aya mateithike? Akiaria ri Nyeri mathiko-ini ma Field Marshal Muthoni wa Kirima, gavana wa Nyeri arahithuririe ati Uhuru aregire gucemania na guikara thi na Maumau akigwatia ati gikundi giki ni giatukanite na koguo ni uritu mateithike. Andu magakiuria niki gitwa Kahengeri uria niwe mwaria wa gikundi kia Maumau atonekaga nginya mathiko-ini ma Mau akua? Hihi munini wa president Rigathi wa Gachagua ni akuhota guteithia andu aya? No wathiganire andu aya mature na ruo runene nginya gukua kwao? Ici ciuria no Ngai ungimacokeria. Reke tweterere tuone uria DP Gachagua araugire ni akumeta maikare thi kana ni akuhota kumateithia. Maumau yaga guteithika riu ndiriri hindi ngigateithika tondu mundu uria turahurira thimu akoya ni Rigathi wa Gachagua. Uhuru wa Muigai riu uraria indo ciake mucii maita maria ngeretie aria na Maumau ti rimwe ndi governor anjiraga Maumau iriku ngamwira ya Nyeri akagwo nayo ni njatukanu ithe ndarathiri atari aria nayo. Riu ndirenda kumwira uu twambiriirie tukilose Mukami wa Kimathi tugikaira deputy president mena president ni muonire uria gwathire tukirakirete ona wiki etanathira General Kiboko ararwara biru irathie 8.5 million nduange maroka gwitete anake ati nio maraugire akome thibitari biru yakinya kuriho matinariha irarehirwo ni deputy president aratucokaniriria turariha 8.5 million riu kirore itu ri guku ino ni njambenge yagwa maundu maria mothe Rigathi wa Gachagua ekete na president Mukamida amini muthomnida ndangirathikirwo na gitio gike tiga ni undu wa njambe ino. Koguo ni ndirenda kumwira twaga guteithika riu turi Maumau na ndirauga uguo tondu nie githe mutikio njiareirwo ha gitathi-ini Gichagi. Your Excellency twina ichagi cia Maumau colonial villages 278 currently in Nyeri. The 278 sons and daughters of Maumau acio mari migunda iyo kana mari to plot ini tu ni mari na migunda tondu maithe maumire migunda magithie githaka magicoka gutire kindu makorire niguo kana tiguo. Riu twina njambere ha etagwo Badilisha aumire o Nyandarua na niokire na Mau ya Nyandarua bathi ngima niguka gutu support na kurugama na ithue. Ndirenda tumuhe mweke atugeithie na aturehere rambi ciake. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, my colleague Governor, na viongozi wengine wote, all protocols observed. Bwana asifiwe. Your Excellency, otogo waigua Governor wa Nyeri auga ni ati Nyeri na Nyandarua ni matura meri makoretwo no horo cio wa Maumau muno. And I want to emphasize oguo oiga ati we ni toi we mwana wa Maumau ni ututeithiriirie muno tondu riria turathikaga Mukami, you are able to come with the President of the Republic of Kenya and you give honor to Maumau. It was a great day. Na immediately Brigadier Kifoko arwara no igura twateithanirie arari Nairobi Hospital na turakiugo na andu itu na magathiaga thibitari ithiago ne anene githiguo ithia ne atongoria and we are able to pay a bill of 8 million. Oguo Your Excellency ne twenda gucokia ngatho nyingi muno. With me here ni njukite na Maumau kuma kuria Nyandarua, ni turi na General Kiabati hau thutha waku,
ndangihota kurugama, no kumunyitira arugame, hana nguvu ya kusimama, lakini ni vizuri asimame aonekane. That mzee ni Maumau 104 years. Sio kijana ya jana, miaka 104. Na rĩrĩa iguire ati Maumau mwenzake nyahurukite. Asante sana mketisha hapo. With me ndĩrĩona Meja Gashefu mutumia. Meja Gashefu yana hau. Captain Geshakori Captain Juma na geige. Oguo nĩ kuga, Your Excellency, county ici cierĩ nĩ very concerned na welfare ya Maumau, na nĩkĩo ũrona rĩrĩa maugua mwenzao ena thĩna, ona marĩ akũrũ, ona matarĩ na hinya, nĩ mendaga kũnyitanĩra, na no tũkĩende kũria o toguo that lady Triza oria. Thirikari ĩno twĩnayo tondũ nĩ thirikari ĩrathikĩrĩria, at least mbeca iria itũraga ciaragwo kũrĩa rũraya, na andũ angĩ magacoka shortcut hau, na nĩo makonfusaga handũ ha mĩbango icio kinyĩre Maumau ũrĩa wenyewe, kũrĩa andũ angĩ mokaga makarũgama hau gatagatĩ nĩ kĩhoro ũcio ũtarĩ warĩkĩrĩra. I am very sure if this government takes the matter seriously, andũ acio no makinyĩrĩrwo nĩ ũhoro ũcio. Na gũkĩenda gũkiuga mũraruta wĩra mwega, na nĩ tũkenete nĩ ũguo. Niĩ no njuge bipartisan nĩ rugano rwa Maumau nĩ rwa ruo na nĩ rwa kĩeha. Torĩa tuoiga twĩna villages 278 andũ marĩ icagi-inĩ, nĩ tũrang'ang'ana tũmethere title deed o hau mũndũ arĩ, no nĩ tũkwenda gũthaitha rĩrĩa economy rĩagĩra, rĩrĩa maũndũ marĩagĩra mũnene, ũikie ritho. Ũngĩona nĩ njũĩ nĩ wona kanyamũ garakĩra kĩroko ũrorie na kũu, andũ aya ona tũngĩambĩrĩria tũthire gacĩra ta karĩa gathirwo nĩ mwai wa Kĩbakĩ kũrĩa Corio, tuoe kaciganona, andũ aya magĩe narĩ kaburi handũ mũndũ angĩthikwo, na nĩ tũĩ na twĩna ma tũgũkũnyitĩrĩra we ũkinye na kũu mbere. Na tũkĩaria ũguo tũrauga ũũ, tunakumbuka hata Koitalel Arab Samoei jamii yao, tunasema mekatilili wa Menza, wale wote waliopigania uhuru nao wakumbukwe wakati mashujaa wetu wa Maumau wanakumbukwa. Nimalize kwa kusema asante sana Your Excellency, tena tunakushukuru kama county kwa sababu ya kutusaidia katika kazi hii na hizo zingine ambazo nimetaja. Na tunaomba kwa familia, mimi nimepoteza rafiki, nimuwe kĩrĩa rĩu ndĩmicaga mũno nĩ hagi ĩrĩa ndĩraheagwo nĩ field marshal, tondũ yake nĩ genuine, ndĩrĩ ũkora ũrĩa wa Judas, akwenda nĩ akwenda, kana tiguo. She has left us, na ithuĩ kĩrĩa tũgwĩka no kũmũhe gĩtĩo na tuge Ngai amũrathime na mũige wega. Na inyuĩ kanitha mũtigakĩriganĩrwo nĩ marĩa field marshal anaria, mũkĩnyitĩrĩre ũrĩa kwendagwo. Na rĩu ndĩna gĩtĩo kĩnene mũno nĩ kwenda gwĩta njamba ya rũrĩrĩ Moses Kuria, ndĩmwĩre Moses Kuria ũgĩũka ũgeithia andũ aya Nyĩrĩ, ũrute wĩra. Nĩ njũĩ we ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa mahetwo wĩra nĩ president.